Ngano cia ica ikuhĩ cia airĩtu iria ikoretwo ikĩyumĩria nyũmba-inĩ cia agendi kana Airbnb ithiĩte na mbere gũtũmĩra ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na nenda cia ũkinyanĩria. Ikundi itiganĩte ikĩyumĩria gũkũmithia ngero ici iria irerekerio atumia gũtakũmenyeka muoroto wacio. Atumia mawakiri rũhonge-inĩ rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa FIDA meyumĩrĩtie gũkũmithia ngero ici iria marauga cierekeirio atumia na kũna matigwĩtĩkĩra kwĩrorera atumia makĩnyamario. Ũmũthĩ twĩ ta FIDA Kenya ndĩrenda kuga tũrĩ arakaru na tũrĩ amaku atĩ ciana citũ, ciana ciathiĩ thukuru, kĩrĩa kĩrekwo rĩu hena kamũtugo ga kũraga ga gũ target ciana. Maugĩte nĩ manyitanĩire na atongoria a arutwo thukuru-inĩ ngũrani cia university igeranio rĩa kũhe ndereti ĩno ũrugarĩ nĩguo gwethwo kĩhonia na njĩra cia kũrigĩrĩria ciĩko ici kwĩyumĩria. Okorwo nĩ thirikari ĩregulate mawĩra maya ma Airbnb nĩgetha tũkorwo twĩna thayũ na andũ mahote gũikarania wega. Kũringana na mawakiri aya, namba ya njũragano ta ici ĩthiĩte ĩkĩambatagĩra na kũringana na riboti ciao, mwaka ũyũ airĩtu 3 nĩo moragĩtwo na mwaka mũhetũku airĩtu 10 nĩo moragirwo. Rĩu tũkĩrora mwaka ũyũ ngwĩciria twĩna kesi inya iria cihairĩtĩtwo nĩ media ũndũ wa andũ kũragwo. Maya makĩhanĩka, maabitha a ũtuĩria no marenjera ngero iria iratũngĩirio mũirĩtu ũmwe mwena wa Roysambu na nĩ makũrekereria riboti nginyanĩru ica ikuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ.